Wapi makofi ya Bishop Mankush? Mankush mwenyewe. Mankush. Mankush naingira. Hapo makebaro wa agira jibu oka. Lego mwana ogalia kwa wolo para jibu na mdoanga. You can be lit. Lekio be huru ya toroki ya tuwe ye. Abo huru kebo. Tukatili ya waje kibo. Abo nito isi. Abo nito isio. Mankush. Oka, boga ide sena siya gai. Kamera ya. Mereka sena siya gai. Loki yorole kamera gai. You guys, I love you so much. You are good people. And may God bless you. You might be hard to. And you get to know how to cook. You know how to cook. When I go to the cookie, I don't know how to cook. That's what they get a book. When you do a cook, they don't want to run it. I don't know what money for. The book that I didn't know what Kenya did. Don't make any money. Okay. You are more mono. Yeah, di che coira. Le cui torne le tetto. Na di na mena coraggio te. E tu con il gatto della tua cara. Ok, ah, Vabbè. Che tu dica che è coraggio me. Allora si podia coniugare. Atau dunia anu alipota, orang bertemu bunga dari dunia aku juga, dia dunia aku juga tufu. Orang dunia nak apa kau itu dunia apa itu macam itu bukan. Dia bukan dia aku juga, kalau dia boleh oleh aku. Kalau dua aku dua dia kita apa yang dia kita siapa aku juga, dia aku juga usul bukan. Ada dah sini dia kalau nenya datang kamu juga kamu nunggu. Kayak kita mana Asante. Uko nodo. Itasio de gutire kodo koge. Itasio de gutire koge. Yo kazi maro. Gutire koge itasio. Bishop. Oya, tena koge bado. Emwe ya moiso. Ya moiso. Jehova holika. Ya moiso leo. Mankush. Niato ya kiringe nege 5,000. Wow. Asante sana baba yetu na tunakupenda. Thank you so very much. Kabisa. Ngeke nikaberia kena shete cia Ngai. Gie no egedio uri. Maundu no magire. Karuge nikake. Nakake. Asante Mungu. Haurega. Ndio neka tu eindo. Yes. Shamani ndo maundu tu kuete tu. Yes. Ita chito kwa Nakio ne Chelebe Damaris. Wow. Chelebe Damaris ali kutoka gani? My former boss. Your former boss. Kuna Kenya Diaspora Media. Na ndio kusaidia kuna ndio wa ile kana tukana kemo kanye. Na mundo angegotulia mundo ngabe puto ya yero. Wa kule kaidia. Chelebe Damaris ndio ndio mkulino wewe muno. Ona zemeria kuno kaidia mwena yero hai. Leo ndio mkulino wewe muno. Na nona na nogeti uri akurino. Tondu ndio tutumira ngiringi nengi 5,000 tumure karo ngikera. Nakake. Asante. Logi mwira tere mama. Yes. Leo akimenya wewe kana tena ndio beti. Ataingia mitambo yake itaore mobile to media personality yote inawezekana bila kusenta. Etapo FM. Na leo ni manda wa mama. Na hade hakiuma karabu gaka mathanyita. Manda wa mauni yako. Okire gutuheru ya karabu tino horo maundu mangiri horo cio bakoro. Na no ego taka ndate nego twende 2,000. Ya to 2,000. Niketoka tushihurire karo heni. Nakage. Yale mwana witu. Yukere ignoro na dofunye tesione. Alafu nawe ni kuwa hura kakire bate. Na mashine.
Serius. Lagi kimo kayak ono kudu ya kudu tumaga. Ikega. Yo nake ko mangana ka kudu lari kayak ini jangan dikit tapi hakka. Asa de tona mama mauro heruenga. Wow. Thank you very much. Lo tuh ya kan? Tolita ya fio. Lu udah tahu kan bukan diugi? Yes. Kalau gak itu kita nanti minta aing mulu apa kagak dia. Mono. Nah kalian punya kok mereka betul. Eko mereka. Kalau dulu dia udah mulai bukan itu lagi dia. Yes. Dan kalau kita nak kau sama dia, kamu tidak dia hau. Oh hau. Akan juga bukan ni. Aku ira. Kalau tidak baik teman naik dia kesokan ah. Lewu aku mau dia ingin kembali. Logo ko tigo koma. Asyik aku kiuan. Kaba tigo koma ni. Adi ko koma. Kalau kita kau tak kira itu orang kiuan nanti. Kau mau nak baik kemana? Wapi makofi ya mama Rebeka wa Joshua wakikoma. Wapi kelele. Sweet Jesus mtoto kazi. Hai. Nenda kia. Bwana asifiwe. Naitwa Rebeka Wagikomba na nimeokoka. Bwana asifiwe. Nijue nĩndathire India na nĩndahonire. Na nijue arĩa marokĩte kũnyitĩrĩra Ngai wa muoyo amũrathime. DJ Thank you.
iguaga nĩ tondũ rĩu ciugo icio cina ũguũrio wa Ngai atĩ na mũthenya wa Ngai wakinya mwĩre tũciugo icio mami tondũ nĩ tũgũteithia mũthenya wa Ngai wakinya wakũmũninĩra mĩtangĩko akũmũninĩra mĩtangĩko nĩ ciake arata ake amen na andũ ao gũtirĩ mũndũ ũtakamenya marĩ kwananagĩrĩria makuga kweli we wĩ mũrathime mũthenya wa ũmũthĩ wĩ mũrathime amen kĩrĩro kĩrĩa tũrĩte ũrĩrĩte Ngai nĩakinyĩirwo nĩ kĩrĩro kĩu na nĩ ũkũrathimwo tũria Ngai Ngai akũrathime Mwenye ũratũria Ngai no heo mbia koguo to gwĩtĩkia Ngai atĩ na ũthiĩ ũtarĩ kĩndũ ũkaga acemendio pendi wa kũnengerwo indo no ũyũ nĩ mami witũ na kuma kwĩ mama nĩ atũhe ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 5,000 tũmũhũrĩre rũgĩro wega tondũ nĩ kĩo tũratheria raini ko twenda ikare mũnengere kanyũ kau Jehova nĩ raini ĩrauga atĩa nĩ ndamũkĩra na mũgeni ũngĩ na ndũramwĩtĩte mũrehe Bishop wetagwo Bishop Kahonoki ũtaramwĩtĩte na ndĩna ageni ngano naratetĩte lakini maroka megũkũ abonita kategera tũhote kũmandĩka Mr. Kahonoki kategera rĩrĩ moka tũkandĩka kĩrĩa matũhe ikaguo tũhe ũkirie mwe Bwana asifiwe mũthuri ũyũ nĩ ndamũgucia mũno harĩa we nĩwe nĩngucagia andũ harĩa nja na onake nĩ ndĩrenda kũmwĩtanĩra igongona Mr. Peter mwĩtanĩra ikinya igĩrĩ Sunday nĩ ĩkĩroka tũgakorwo kũndũ kũrĩkũ na mũgoka tũmũnyitĩrĩre mũno nĩ mũrata wakwa bamĩrĩ ĩno nĩ arata akwa mũno na Ngai wamwĩra mũrathime nginya mũtumia wake nĩ tũgakorwo nake Sunday na nĩ aroka kũmũnyitĩrĩra Tekathĩrĩ mami nĩ tondũ waku nĩ tondũ amũnyitage gaka nĩgetha tũrĩkie mũhũthĩirwo wega John James tukame gũthiĩ ona gĩkorwo wĩ mwetu John James kindly 1 minute toke tũrĩkie na mami witũ nĩ egũtũgĩra ciringi 2,000 nĩ tondũ nĩ etanĩra igongona nĩ tũgathiĩ nĩ mũgathiĩ akorwo nĩ mũgathiĩ mũthii nĩ mũkorwo nĩ tũgĩrwo 2,000 ona nĩ magoka 0702 banga wĩra mami kawaki pesa cia nyama na cia karamu cia thĩ asante thank you Apostle Kahonoki karibu John James oka John James Bwana Yesu asifiwe. Ndamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Bwana asifiwe. Amen. Nĩ nĩndetwo Apostle Shadrack Kahonoki na nĩ honokete Jesũ nĩ Mwathani. Ngakenera Mwathani nĩ tondũ ihinda rĩrĩ tondũ nĩ atũhete muoyo na agatũhe thayũ. Ndoka ona niĩ kũnyitĩrĩra mũthuri ũcio ngĩkĩmwĩta mũthuri nĩ tondũ nĩ mũthuri mwega no ndanjĩtĩte no nĩ tondũ Ngai witũ nĩ anjĩta nĩkĩo ndoka. Ngai akĩmũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega. O toguo Rebeka oiga Sunday no tũgakorwo o gũkũ horo-inĩ ĩngĩ ndĩna fundraising na mũna gwaka kanitha ũngĩũka nĩ ngakena na Ngai amũrathime. Mũthĩirwo hĩ na nĩ tũgoka Apostle ona endĩtwo nĩ mamu wa Joshua nĩ atũrehera ciringi 1,000 tũmũhũrĩre rũgĩro wega na nĩ tũgoka mũtungatĩri nĩgetha tũgoke nyũmba ya Ngai rĩu na gĩtĩo gĩkĩ gaka no wĩge haha tondũ mwega kabita kau tũkinya ũrĩhe matatu reke ngĩre matatũ atĩ matatũ mũndũ ndagĩkĩra matatũ ndũrete balance nĩ wahĩtia tatiga wone balance yake nĩ wahĩtia tondũ tũtikone matatũ 0702 na no tũthiĩte wega tondũ kaira ciĩkĩrwo nĩ ndona the celebrity nake nĩ aingĩra mũnabii mũrathe mũgathe Kristo wa mũthoni nĩoka na nĩ tũkwĩrĩte ũhoro wake karĩma kena tũkũrĩkia tũgacoka haha ũguo meharĩrĩrie tũgĩkuaga nĩ kũmũigĩrĩra rorakaũrĩrĩra maithorania ĩrĩkũ ya kisa rũgama ena kamera ena kamera ena kamaikrofoni ena kamera kinyĩra hitho mwaka-inĩ ona njara-inĩ wake mwone haha ũnjĩranjamũraga ĩno haya nĩ njega nĩ Ngai mwega na acio kwenda matũrehere John James yes na wanyita ile tuyo matũrehere John James tondũ John James nĩ supportaga mũno ũini wa Kish wa mũthoni rĩu Ngai amemerekia aitũkai